Dakika nini thutha wa thaa ikumi na nuthu cia mĩaraho ya ũmũthĩ, Ngere gũkuĩte minista wa maũndũ ma na nja wa Amerika Rex Tillerson yakinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta gũkũ Nairobi. Gũkũ ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene thĩinĩ na nja wa kĩharo, Tillerson yakinyĩrie na ndege ya kĩmbirarũ arĩ kĩonereria kĩiganu gĩkĩro na hinya wa mũgeni ũrĩa wĩkinyĩtie gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa maũndũ ma na nja bũrũri-inĩ Monica Juma Umacheba kwamũkĩra Tillerson, ũrĩa wĩrĩgĩrĩirũo gũkorũo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithano ciũkĩte. Gatũrũ ka ũhoro iceera-inĩ rĩrĩa gũkorũo arĩ mĩario gatagatĩ ga Tillerson na President Kenyatta, mĩario ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirũo kũrongoreria kũhũrana na itoi cia wĩkinaĩ, kũgacĩrithia wonjoria ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na Amerika. Ĩrĩa ningĩ nĩ merĩgĩrĩirũo gũtabania gĩikaro kĩa hamwe thutha-inĩ ũcio na andĩki a mohoro nĩguo gũtaarĩria ciĩgiĩ mĩario ĩyo. Thutha-inĩ ũcio Tillerson nĩ erĩgĩrĩirũo gũcera mabũrũri-inĩ ma Chad, Djibouti na Nigeria mbere ya gũtiriha icera rĩake gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.